iragirire guku ni matura-ini ma Mumbu na Gaikuyu wodi-ini ya Kahubu gicigo-ini kiobge gia Kigumo kuria muingi wa matura macio cokanĩrĩire kwambĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irongoreirie gũtabanio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu wa Kang'ata. Nĩ mũcemanio ũharĩrĩirio nĩ MCA wa Kahubu Chiefman Isaac Njoroge nĩguo gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ wa wadi ĩyo megiĩ nĩ tabarĩra irĩkũ mangĩenda ciĩkwo irĩ cia mbere na haha tabarĩra cia maĩ nĩcio mũingĩ ũrendekithia. Ihoya ritũ rĩ nĩ tuone maĩ tondũ maĩ nĩ mũciĩ nĩ gũtaha tũtahaga maĩ na tũtahaga kũndũ kũnene mũtũngi ũgũragwo kĩbaũ na ti maĩ mega. Aikari a matura macio macakaĩte kwaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mohe ng'endo cia gũthiĩ gwetha maĩ njũĩ-inĩ iria irĩ kũraya na arĩa maremwo makahinyĩrĩrĩka kũgũra maĩ macio. Tondũ nĩ tũrenda mĩberethi mĩtegu gatungu o toguo twakĩrĩrwo nĩ MCA witũ nĩ agũtũrehere mĩberethi. Thĩna marĩa tũkoretwo namo maragiria tunyue maĩ wa mbere nĩ andũ kũremwo nĩ kũrĩha bills cia maĩ. Namba 2 gũgakorwo matura maingĩ to mĩberethi tũrĩa twĩkuo nĩ tũnini tũtihotaga gũkinyĩria andũ maĩ wega. Namba 3 kwaga kũrũmbũiyo nĩ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire maĩ ta ma MCA. Na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ mathĩna ma maĩ ma gĩthima wadi-inĩ ĩno, MCA Chiefman Isaac Njoroge nĩ eranĩire gũteithĩrĩria kwandĩkithia kambuni ya ũtungata na ũtambia wa maĩ ma irima nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kahubu nĩ wagunĩka na maĩ ma irima 13 iria irĩ kũu. Nĩ kũringana na ũrĩa rĩera rĩhana nĩ twĩra kĩrĩtwo climate change. Mbura thikũ ici ndĩraura ya kũigana koguo maĩ makuma kĩrĩma-inĩ tũtikuona. No ndĩna mũbango na athuri na atumia tũthondeke kambuni ĩmwe ya Kahubu ya maĩ nĩguo tũhote kũnyitithania borehole ciothe thĩinĩ wa maĩ. Maĩ marĩa mena cumbĩ nĩ tũgũthondeka macini kana tũkũgũra macini cia purification. MCA ũyũ nĩ acakaĩte atĩ wagi wa maĩ ma nginyagia kũrĩma ũcũngĩrĩirie anake kwaga ũndũ wa gwĩka, amwe ao makĩingĩrĩria ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na arĩa angĩ njohi cia karikari kũrĩa mũthia-inĩ mareruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Thĩna wa kwaga maĩ na gũkorwo ũrĩmi ũtũmĩte nginya anake aitũ na mũno mwana wa Kai makĩita. Mareita nĩ mathĩna ma meko gũkũ. Kiribotera Kameme TV njitagwo Wahu wa Ngũgĩ.